No rĩu ithigithurano na kĩono kĩrathi gĩkuhĩrĩirie ciama no mwaka cigĩbange actually tutigĩtie thikũ cigana tuthiĩ gĩthurano kĩnene nĩ thikũ 120 rĩu nĩ I think 117 or 118 they are about the general elections and of course ciama rĩu nĩ hĩndĩ ciragĩbarabaria because I have made to understand they have a deadline ya gwĩka nomination yes mabatiĩ kũrĩkio to April yes mabatiĩ gũkorwo othe marĩkĩtie mweri wa April nĩguo be the third week if I'm not wrong so there are the timelines of course all ciama ikĩrĩ ũrĩa ibangĩte mĩtaratara yao ya kwĩ arĩa marauga ita one off ta rĩu UDA ciao ciothe I think it's Thursday nĩ okay Jubilee nao pia wamepanga Jubilee nao ndonire masipurerete ciao is 11 days kiumia gĩkĩ gĩothe na next week I think gũthiĩ nginya Wednesday Thursday nĩguo you know the trick about nominations kwĩ mũndũ ũkamena andũ oro you see nominations no shidwa na kura igire yes just two na inakuwa hivyo na maroro gukauga atiriri gathuki na wahianyu mutiaumerira kuhe kura mungiokire gathuki wahianyu na musima ni uguo kiu ni tungiarire because there is still the window of going independent but independent sometimes kuringana na rũhuho rũrĩa rũrahurutana kũrĩo rĩrĩ kana kũringana na area ĩrĩa ũrarũgama yes ningĩ nona nominations no aba ũkorwo ũigĩrĩire wega nominations can be very expensive they can even be more expensive than general election ũrĩa andũ amararũgama nĩ magũkwĩna nomination ti mũthako yes nomination nĩ kwa andũ magathiĩ matonye mau makia makeu matikameke kwenda kabisa no kwa kundu gukoragwo na allegations ya impropriety ni nomination you see dara kwira atiriri nominations bũrũri-inĩ ũyũ yes gũtirĩ kwagĩa na a defined way ati nomination cibatiĩ gũconductwo nĩ gĩthurano kĩnene the structures are not very watertight mũno wĩra ũcio ũtigagĩrwo kĩama nĩ ũrĩa kĩrĩamua gwĩka tondũ ndaigua andũ nginya nĩ mararuta allegations makauga atĩrĩ nĩ turamenya kuri andu maraikarite na returning officer na kuri andu marorura gũkũ makĩataga ati tayari mena certificate mondo ati nĩ mahunĩtie anene a kĩama rĩu acio nĩo makamanda the nomination ũigue rĩu macenjia narrative tũraugire ti andũ marandegire ni ukora wekirwo ndirahurirwo kuma na iguru ni mui wega andũ arĩa mokire gũkũ ti a gũkũ kura ciakwa ciaikirio ruĩ na ndingĩmenyire tiga cionirwo harĩa gĩcungi-inĩ kĩa ndemu maratathi mandĩkĩtwo orĩci memia nĩ ũndũ ũcio nĩngwenda kũmwĩra no ngũthi na mbere ona nĩtũĩ kũrĩ andũ mahakirwo nĩgetha mathandũkũ matigakinye gũkũ tondũ nĩkuo japotagwo nĩ tũramenya wega harĩa cukuru ũrĩa ndĩna stronghold nĩ kwahoririo tawa wĩkaigua nomination kwahorio tawa even 5 seconds that is the beginning of trouble atĩ tawa nĩ wahoririo ndarĩ mbere na igana tawa ũtanahorio gũgĩcoka kũgĩa ũtheri ndatigĩtwo na 80 maabitha acio returning tawa ũtanahorio marĩ moko matheri ũgĩa kana makumbacĩte mbarũti
No, nomination is a gamble. You do want to show that we are general Kiama. Namunene no ndĩraki mũnyitĩrĩra rĩtwa rĩrĩa mũgakora hau nĩ Wollace Ngoikoni memia itekĩrĩ o kuo rũri rwakwa ndicenjetie no rwa kĩama ngweheria rũri rwakwa nĩ mbera ithatũ songs ngano hiyo nĩ ũgũcigua from next week the next week na nĩ ngwenda mũthuri ti magwa rũgame auge ũrĩa gwathire ũkahaha kamero-inĩ njuge ndirĩ mũkenu nĩ mwĩcimiwa kũigua niĩ ũranyona tawa wahorio ndagũthirwo he ithatũ nĩ rwa mwena rwari rwa mũndũrũme ũyũ ũngĩ kwarĩ na wororo ngĩmanya nĩ mũiki mwena warĩ ruo roro nĩkĩo mũkwĩra ta ndĩrathua twarĩ na wake guku nake agĩkĩrwo karingaringa ngingo akĩgucio nako rĩo kũigua ũhoro nĩ kũigua ũkĩrwo nginya andũ arĩa maikirie kura gũkũ marehirwo na marori andũ a gũkũ tũkĩimwo mweke wa gũikia kura nĩ tũkwenda kuga mũnene arĩ o kũrĩa arĩ hiya ya kwaga kũmenya ũhoro ũcio Nomination. Nomination is a battle of odds. Yes. We wish you well. We wish you well. No, we are speaking from what we have seen and heard. Maybe this time around things might change. Not very much. And we wish you fairness and justice. Apparently. Yes.